Nĩ waki wa ndaraca cia rungu rwa barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru ũrĩa ũcokereirie thutha wa gũtiganĩrio kwa makĩria ma mĩaka 3, ũndũ ũrĩa ũrakoretwo arĩ thĩna mũnene kũrĩ ahũthĩri. Imwe cia ndaraca icio nĩ Gĩtarũ, Zambezi na Kamandũra, kũrĩa rĩu waki ũcio ũrathiĩ na mbere. Shughuli ciakwa ciothe njĩkagĩra area-inĩ ĩno. Rĩu angĩkorwo ũguo nĩguo thirikari yaamua atĩ gũtũrutĩra wĩra ndaraca ĩno ĩhingũke, tondũ haha ndũngĩrahĩtũkire, haha ndũngĩhĩtũka wĩna gakari kanini kana wĩna nduthi, tondũ rĩu ũngĩkorwo ũkuĩte mũthii kana nĩ mũndũ mũrwaru, ta rĩrĩa kũrauraga haha ũguo, ndakwĩra haha gũkiuraga maĩ mothe, haha nĩho meeting point. Nduthi ndĩngĩkĩra hau, tũkari tũnini tũrahĩtũkagĩra hau tũkahora. Gũcokereria kwa waki ũcio nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ aikari a matũra marĩa mariganĩtie nacio, oro ũndũ ũmwe na ahũthĩri acio. Tũragera mwena wa Kĩamba, angĩ makagera Gĩtarũ, Sigũna kũrĩa, ũguo nĩ tũrarutaga kawĩra ga gũitanga mũno maguta. Roragia matiragũrĩka, nona ũrĩa mambatire goro, nduthi ici tũgũthũka kĩmũguta gĩkĩ tondũ ũngĩgera. Kũringana na aingĩ arĩa twaranĩirie nao, nĩ matarĩirie mathĩna kondorita marĩa marakoretwo makĩgerera makĩria hĩndĩ ya mbura. Nĩ tũrathĩnaga rĩrĩa tũroka ũguo, ona tũrĩa theru tarĩ mũratũona tũhiũkĩte ũguo tũgĩthiĩ ngwatanĩro. Tuoka maĩ makaiyũra, ngari ona yakĩhĩtũka nĩ gũkũminjĩria, twageria kũhaicĩrĩra igũrũ tũtirahota tondũ marambatĩte nginya makambata ga-stair gaka gakoroge karĩa tũngĩrahotire gwĩka atĩa kũgerera. Rĩu nĩ tũrakena tuona ona tũtirora. Onao atwarithia a ngari na bodaboda makĩhithũria hathara nene ĩrĩa maratũngĩtio nĩ waki ũcio kũrũgama, kuona marathiaga ng'ongo ndaya, ũguo makahũthĩra maguta maingĩ. Nĩ tũgĩkĩte kwa ihinda na nĩ tũrĩte ruo mũno, especially ithuĩ andũ a bodaboda, tondũ kaingĩ tũrakĩragĩra tũmĩanya tũrĩa muona kũrĩa bara-inĩ, na handũ hau nĩ very risk mũno. Kũrĩ andũ aingĩ moragĩtwo hau, kũrĩ andũ aingĩ tũratharaga hau, angĩ ũkona nginya atumia marakĩrakĩraga hau ũguo. Rĩu at least kũhana ũguo nĩ kwegega tondũ nĩ maendeleo. Rĩu nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao thutha wa mwene kandarathi gũcokereria rĩngĩ na kwambĩrĩria gwaka ndaraca icio, gũkũ makĩũria thirikari gũtigĩrĩra waki ũcio ndũnarũgama rĩngĩ. Twĩta ikari mradi ũyũ ndũgathiĩ ũndũ ũrũgame, reke maendelee tu marĩtigĩrĩre nĩ marĩkia wega. Thirikari nĩ ĩkĩte ũndũ mwega mũno, na matigakorwo tu moka tu tũmone ũrĩa rori iroka saiti kanjia kũruta wĩra, mũkĩri na thikũ igĩrĩ ngari nĩ cieherire. Tũrahoya o ũguo manjĩrĩria kũruta wĩra marute na marĩkĩrĩrie. Korwo imugu ici ciarĩka ciothe nĩguo the better, at least mũingĩ wa gũkũ Kamũgũga, Zambezi, Kĩamba na kũrĩa kũngĩ tũkorwo nĩ tũrakenerera mawĩra marĩa mararutwo nĩ andũ arĩa twathurire. Waki ũcio ũcokereirio rĩrĩ tabarĩra ya kwaramia barabara ĩyo kuma itũra rĩa Kamandũra nginyagia Mau Summit, ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ, thutha waguo onaguo gũkorwo rũgamĩte kwa ihinda. Ihoya rĩa hũthĩri a barabara ĩno oro ũndũ ũmwe na ndaraca ici nĩ atĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra waki wacio nĩ warĩkĩrĩra na ndũkũrũgama rĩngĩ, nĩguo kũmaninĩra thĩna ũrĩa makoretwo naguo kwa mĩaka mĩingĩ. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.